Nigetha tuthie na mbere na ndereti Gĩkunga aranjĩra mitambo ni yagira Gĩkunga nginyagia na thaici mibango kana mubango mugima wa kuoya maoni ma muingi iguru wigie ndereti ya kuagura munini wa president ikinyite ha. Thank you. Kuma goko kaunti-ini ya Kiambu ni ati mihango goko kaunti-ini ya Kiambu ni arugama ni gukorwo muingi ukorirwo ukigia na ngarari cia maundu maria megukorwo magithia na mbere kuihuria fomu iri gukite makiuga kuri na fomu ciuma iria original iria ciuma na rangi na ingi makauga ni photocopy na koguo macaria uria gucokia kiuria kiugia niki giratuma fomu imwe ihana na iria ingĩ kwaga ri fomu iria ciothe ikonengeretwo muingi niguo mekire thaini kana maihurie mendekithia mao ciatarorango na hau ateti matiganete gukuma goko kaunti-ini ya Kiambu matongoretio ni Gathoni wa Mucomba oro ndumwe na uria wari governor Waititu baba yao mauma na muingi ucio momboruka ginya tauni ya Kiambu kuria mathi makianagirira kufa makanga kufa dereva no riu makanga kufa dereva niki giatuma hihi mihango yo ya go kaunti ya Kiambu itharare hamarita makwa njitagwo Elias Mwangi wa Njohi ni president wa Sauti ya Kenya gwothe na diaspora na umuthi tukire ni undu wa public participation kiria giatuma mihango yo itharare ni tondu undu uyu utiumanite na andu umanite na thirikari wakeri uguo moigwa kwero maratathi maria megukite mauma photocopy na aria mekwagio kumarehe morio ciuria matiracokia na nikio materuro wakeri tukauga atiriri thino twiraguo thino wa buri kwina mathina maingi mure maria twinamo no uhoro wa public pasi wa kweheria Rigathi wa Gachagua ri ucio ti thina witu ta aikari a Kenya twina mathina maria twinamo twayuko tukidiscuss daici na Ruto twamucagurire eta dereva wa matatu no ndagi gutindikira ikanga mathina gutire twana dereva ikanga rikinyito ni undu wa thina wa dereva wakeri tukauga atiriri uhoro wa kuga ati Rigathi wa Gachagua ararie Gikuyu ri agietha kura ahuthagira Gikuyu gutingetuika ati na Karuto kuri athiaga gwaka Kalenjin na akiaragia Gikalenjin mundu no nginya etere ruthiomi rwake tondu ona akari mu Kalenjin aragia Gikalenjin wakari uhoro wa utonga wa Rigathi wa Gachagua ri Rigathi ayo ka thirikari rai na indo ciake akoni uhoro wa utonga ri o mundu ni tweka lifestyle audit wagatatu kuga metha ni aguthiro ri aguthire metha makeria uhoro witu kana uhoro wao ni twonio clip akigutha metha kiria maciragirira na maragiriria ki wa muico ri Ruto we woire Biblia ukiuga we wa kanitha mutumia waku ni intercessor nake wa Rigathi ni pastor mucabetie nginya kanitha na mugatuika riu nginya kabarevi na nyu ya bangi tondu Uhuru we mwene ri Uhuru maria mothe kire timo ma mutomwerere www.sautiamkenya.co.ke sawa kanjira atiriri hihi ri ne atia murendekithia kuma ha tondu kuona mihango ni atharara tha ici amaitu makojitwo Stephen Mwangi wa Kimani kana incoming member of parliament wa Limuru constituency jugate riri muthenya wa muthiri aroso meke mahitemana muno ni guthondeka mibango ira amenya ndingehotekeka undu wa mbere andu aingi kuma thiini wa Kiambu twi makiria andu milioni 2 ana makiria kura magiathondeka thiini wa sub county level ni gutura matana hota guka muthenya wa muthiri mahota kuregana horo ucio koguo andu aingi ana mekuta nginya Limuru batina hota guka na mauna wendo muno wa kurugamana na Rigathi wa Gachagua na ndu oguo ri ni twarega horo ucio ndauga menya moyo itharare na ndocio tauga kuva dereva sasa na riu gugikinyerie ni hau ri murenda atia kuma riu muri muingi wa kaunti ya Kiambu murenda atia wa mbere Gĩkunga turenda undu umwe impeachment motion ino ya Rigathi wa Gachagua twauga in unison ati ithuĩ tutirame support na bururi uyu wina mathina mangi maingi ukirite impeachment anake itu matire wira ntwerirwo ni makona wira handu ha meciria uria anake acio mekuona wira maratwira ndeto cia impeachment amaitu ni merirwo ni makaheo mbeca ni magatiga kwendia nyeni maige supermarket tutire tuona ucio koguo turenda ambunge aitu tumere in loud and clear terms ati ithuĩ twathurire president Ruto mena Rigathi wa Gachagua at the polling station tutikwenda wana uyu wa guka county ongorwo o mena umanande iria mararia tusamanie constituency level na wabunge mwache uoga kama mko na ukweli na hiyo maneno come and face the people moke kwa wananchi mumerede toisio so for now we are not supporting the impeachment na kama lazima Gachagua waende wote wawili haya ukongerera atia ni ngwenda kuga atiriri ni ngwenda Kenya meyuria kiuria kimwe gia bata muno makiria turerwo atiriri tureheirwo iratathi rimwe iratathi riu rena ciuria 11 na tukayuria atiriri hingwera turonia motion ikirehwo bunge irare ya page 57 motion iyo yenyewe uira guo wikai wena page makiria ma 300 waturehera watiga wira bunge waturehera kiuria guku woka wanjira ati Gachagua ndeyite na wira watiga bunge ungirandehire document iyo yothe ya page 300 nigetha okorwo ni wanjira ya guria mukawa igona agreement
ngamenya niguo katiguo no ndungĩnjũria kĩũria na ndũrandehera wĩra ũgũtithia koguo thĩinĩ wa watho njoke ndĩbaririkanie henya mwĩtagwo the Parliamentary Service Commission Act. Parliamentary Service Commission Act section 12 ĩraiga atĩrĩrĩ atĩ o mũmbunge nĩ arĩthiaga kũrutithia wĩra wĩtagwo wa public participation kũringana na article 181 of the constitution no ĩkaiga atĩrĩrĩ o mũmbunge arĩthiaga constituency yake ko facilitate public participation tũtibatiĩ gũkorwo andũ a Kiambu yothe gũkũ nĩ Kiambu nĩ kwa mheshimiwa wĩtagwo Macua andũ mangĩrĩ o kwao na njĩra mũmbunge witũ wĩtagwo Macua atĩrĩrĩ tũtina kuona na nĩ wehetwo wĩra ũrĩkũ wĩra ũcio na nĩ ũranengĩrwo 300,000 cia kumĩria andũ kwanja we obtainer ũrahoririe thimũ na 300,000 citũ cia kumĩria andũ ũguo noguo nguga sawa marathi na mbere gũteta makauga atĩ mĩhang'o ĩno marenda tongorio nĩ IEBC na ĩtwarwo nginya harĩa mũndũ o ũmwe aikĩirie kura na maũndũ ma biacara hihi ũrona kũhana atĩa maũndũ ma mathi na mbere on behalf ya aruti a biashara tondu ndi mwena wa Kenya National Chamber of Commerce and Industry uhoro uyu ni uturakarĩtie muno na ni turakarĩtio muno ni MP zaitu tondu oria mathire magikira signature kuria ati gutwara muswada niguo makwagirwo ni guka guku umuthi mari 13 na gutiri ona omwe woka koguo turamera muthenya Varigici totikamuone ko Tuesday bunge na turauga atiriri MCAs ma take charge ya awards MP ndakanagerie gukinya award mutikametekerie boke kanitha mutikametekerie boke gwika micemanio kuu tukwaragia uhoro wa public participation na ni atharara ni maundu mariku mangi murenda tiga kwamba kuheana kiria turenda namba ĩmwe IBC constitute namba 2 kwe IBEC area ikoragwo irugamirĩirwo ni deputy president turenda katiba ĩcenjio ehe IBEC power niguo deputy president agakoragwo na wĩra tiga wa kuheo wa kugairwo makanyitana na governors na mawaziri ma finance ma counties na waziri wa finance wa national government niguo maendeleo moke mashinani power to IBEC. Thank you. Reke tũtirihe na mũikari ũmwe wa gĩcigo kĩa Juja. Ũkauga atĩa? Niĩ njĩtagwo Nyokabi na njumĩte Murera ward. Ithuĩ ta andũ a Juja tũrĩ andũ a maku mũno nĩ ma MP ma Kenya nĩ tondũ maretĩkĩrire sana ma MP ma Mount Kenya Jaruo cigethi kũrĩa kuga citikwenda Gachagua makũrũgama na Gachagua mũgĩkũyũ witũ gũkũ Kenya arathire kũhũra Gachagua witũ kĩndũ tauga kĩa mbere nĩ kuva makanga kuva dereva. Thank you ũguo nĩguo gũkĩhana gũkũ horo-inĩ ya kanjũ ya kaunti ya Kiambu mũingĩ ũkĩendekithia mĩhang'o ĩno ĩheo ihinda rĩngĩ rĩiganu kũrĩa mekwamba gũthomithio kĩrĩa maroka gwĩkĩrĩra thaĩni oro ũndũ ũmwe mĩhang'o ĩno tongorio nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka gũkũ bũrũri-inĩ na itwarwo hakuhĩ nao harĩa makorirwo magĩikĩria kura nĩguo makorwo makĩheana woni wao no mothe magatirihana kuga atĩ rĩrĩ tirio rĩendekithia rĩrĩa o mangĩenda kwa ihinda rĩrĩ mangĩenda atongoria arĩa mathurĩtwo bũrũri-inĩ mambe mamũrĩke maũndũ marĩa marahinyĩrĩria mũkenya na andũ gũkũ matũũra-inĩ na handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Cia mwanya muno makĩria mwandĩki witũ wa mohoro Charles Gĩkunga wa Kariũki wĩra mwega ũrathiĩ na mbere na kũruta kũu kaunti-inĩ ya Kiambu na kũu mĩhang'o nĩ yakorwo ĩkĩamba gũtharara na kũrũgama kwa ihinda no njũĩ no tũkũmwetha rĩngĩ nĩgetha tũmenye harĩa